Nwega muno ni ndu wa gwitikira gutwara na ithuĩ ni kahinda ga gukorwo twina umemerekia murihire na tugukorwo turugamirwo ni kambuni etagwo Topcare Lands Kenya. Topcare oya karamu andike handu mwiroreri. Topcare Lands Kenya niyo marugamirire ndagika ici 30 guku kwa Inoro TV muthenya wa umuthi. Na ningwenda gukwira kaundu no igure gwatuika niyo matongoretie hari wendio wa migunda kundu gwitagwo nginya South of Limpopo. Gigokorwo South of Limpopo ni kianda gia Sahara kana mwena wa Sahara. No ni megutwira kana niguo ni twina chairman etagwo Mufuri, twina CEO etagwo Macharia na twina MD etagwo Amos Karori. Haria hothe uri karibu sana nigetha andu ani megututariria kuria tungionera kindu nigetha no igua nginya kama araruraga Nairobi arona ati Nairobi niguthire rathira nginya Kiambu na athire nginya Machakos nginya Naivasha oguo koguo wimenyerere ndugatigwo tari na kindu. Reke twambiririe na mundu gwitwo MD wa kambuni no etagwo Amos Karori ambe agitugeithie na agitwire kumaria twirigaine kuhana atia. Okay, thank you muno bona Njoroge wa Githiji ni undu wa gutunyita ugeni kiroko kiu kia umuthi guku Inoro TV ni turacokia ngatho na muno tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mweke ungi. Turari haha last week na turakiaria na aigithia na no eroreri Inoro TV turakimera uhoro wĩgiĩ ũigithia na rĩu kũringana na ciũria ũrĩa iragĩũkire wiki ĩyo turakiuga nĩ tũgũka rita rĩngĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere gũkĩaranĩria na mwĩroreri tukĩmwĩre njĩra ĩrĩa njega ya kũigithia na nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũgĩkorwo twĩnayo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Amos Karori, niĩ nĩ Managing Director Topcare Lands Kenya. Tukoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru Town handũ hetagwo Greek Towers harĩa Reli Market, na kuo kũrĩa mwena wa Rwai tukoragwo harĩa Rwai Plaza opposite Equity Bank. Niho tukoragwo na twendagia mĩgũnda mwena wa Juja, mwena wa Joska Kagudo Road, mwena wa Kitegera na mwena wa Matu. Nĩ tũgũkorwo nginya tũgĩtarĩria project iria twĩnacio, koguo mwĩroreri we karibu muno. Aya ni directors Topcare Lands Kenya. Asante karibu kaiga ginya nigutwira rira twirigaine na ucio ni MD wa kambuni no ya Topcare Lands. Ni mari chairman etagwo Mufuri. Chairman, good morning. Good morning. Ndakiguria ni witikania na ndeto twira ati ni nyu mutongoretie hari wendio ya migunda South of Limpopo na kianda wa Sahara. Kianda wa Sahara niguo kama uoga ni tutongoretie niguo hari wendio wa migunda thini wa bururi-ini wa Kenya no to Kenya Southern Limpopo miene yo yothe ni ndiracokeria Ngai ngatho ucio ti hinya witu na ti kwirutaniria gwitu na ti uge witu bado reke njuge ni tha cia Ngai tondu hau tukinyite no twire Ngai ni wega. Ni ha maritwa makwa njitagwo Peter Mufuri Gicuki, chairman Topcare Lands Kenya. Na reke njuge Ngai na tuteithĩtie tukaruta wĩra ũngĩoneka ndũngĩtongoria ũguo Mr. Njoroge no mũhaka ũkorwo wĩrutĩire na njĩra nene na gũtungatĩra andũ wega na gwĩka ũrĩa ũrabatarania gwĩka. Koguo nĩ wĩra mũrute, nĩ wĩra mũrute, ndũngĩtongoria ũguo Mr. Njoroge. You are right. Na tarĩu rĩ customer ya tutungatagira ri nio matumite tutongorie ni to mathiete ucio akero ucio ungi ucio akero ucio ungi. So we are very happy no do ucio nura make us very proud no makiria twacokeria Ngai ngatho to tihinya witu. Asante, thank you very much. Hatwe na CEO wa kambuni to Macharia. Bwana Macharia, good morning. Kwega biũ Mr. Njoroge. Kuhana atia? Nĩ ndageithĩka mũno. Oguo wauga njĩtagwo James Macharia na nĩ CEO wa kambuni egwĩtwo Topcare Lands Kenya na kambuni ya Topcare twendagia mĩgũnda na Njoroge nĩ twĩire roro ĩngĩ ya gũtara aigithia. Koguo angĩkorwo nĩ ũreciria kana nĩ ũrathugunda na meciria maku no ũgũre tĩri handũ ona harĩa ithuĩ tũtendagia Njoroge nĩ tũkũnyitaga ũgeni kũrĩa ofici-inĩ citũ ũke tũgũtare Njoroge ona okorwo ndũkũgũra na ithuĩ rĩ ũthi ũgũre handũ hangĩ ũkĩmenyaga mĩtaratara tondu kwiragwo Njoroge mundu oraga ni kwaga ki ni kwaga umenyo niko tugaga atiriri uhure namba itu ubuke gikaro ona tureheria horo wa site visit kuga ati ni site visit mundu aroka tondu yo ka site visit ri no ginya wambe uke tuikare thi Njoroge uturie ciuria twaranirie koguo ungenda ku book
guka guikara na ithuĩ thĩ tũgũtarĩrie kana still guka kuona mĩgũnda itũ ũkũhũra namba itũ Njoroge tũkũgweta nawe 0708 000 icio nĩ noti ithatũ 999 kajokera ũnjĩre kana ndanyita 0708 000 iyo nĩ ya kũrĩa Rũirũ ya kũrĩa Rwai Njoroge rĩ Rwai nĩ wanjĩrĩ nĩ wĩ harĩa rĩ Rũirũ nĩ wanjĩrire Rwai wĩ Rwai town rĩ opposite Equity Bank hau nĩho tũrĩ namba ya kũu Njoroge rĩ nĩ 0719 kahora 0719 111 555 rĩu ũngĩenda kũmbuka gĩikaro na ithuĩ tũikare thĩ tũikarĩte nawe haha Njoroge ũtũũrie ciũria kahora onokorwo ndũkũgũra na ithuĩ twĩ available na wega advantage ĩngĩ Njoroge na Topcare angĩkorwo ndũkuoneka gũkakuona mĩgũnda itũ rĩ rĩngĩ wĩna mathaa manini rĩ nĩ tũkuoyaga harĩa ũrĩ tũgakũrehe ofici-inĩ citũ tũgaikara thĩ tũkaranĩria twaigua kĩrĩa ũrenda Njoroge rĩ tũgagũtwara mũgũnda twaigua kĩrĩa ũrenda Njoroge tũtirĩ rĩ mataro mau twakũhe Njoroge rĩ ũgathi namo ũkamahũthĩra koguo twĩ haha ndagĩka icio nini twaranĩrie na tũranie ciũria icio koguo rĩ mũrenda mũndũ agũre mũgũnda from a point of information mũndũ akorwo akĩmenya nĩkĩ arenda Njoroge mistake ĩrĩa twanona nene mũno rĩ ya andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda maybe makate mbeca ciao kana Njoroge ta itũ igatũra mũno kana ona angĩ makamomorerwo tarũ kũrĩ andũ ona ndonire television-inĩ kũndũ kũramomorirwo ica ikuhĩ woria mũndũ ũcio thĩna harĩa waumire Njoroge rĩ ũkaigua nĩ kũnyihanyihĩrwo na information akauga okorwo nĩ ndoĩ na nĩho Njoroge tuonire atĩrĩrĩ Njoroge tene tũtiataraga andũ othe tũgaga angĩkorwo ndwagũra na Topcare rĩ tũtiakĩaragia ũguo no rĩu rĩ tũtiataraga andũ arĩa mataragũra nake no tũkĩona atĩrĩrĩ Njoroge ithuĩ bado tũtirendie mĩgũnda kũndũ guothe tũkĩona atĩrĩrĩ ona mataragũra na ithuĩ Njoroge rĩ ona kwana makũgũra kũndũ kũngĩ kũrĩa tũtarendia rĩ ekutũmahe information rĩngĩ maybe kũrĩa tũrendia rĩ nĩ marĩgũra in future nĩho twoire nĩho twahotire kũingĩra haya ta njĩra atĩrĩ mbona MD yes kumana twĩrĩgaine rĩ Topcare mũkoretwo mũhana ta njĩra nĩ hena ciũria nyingĩ mũroka gũcokia cia ũrĩa andũ maigire marenda mamwe nĩ matarwe haya kwĩ andũ nginya metagwo mbarĩ ya ngeka maigaga niĩ ndĩna guoya wa gũkagũra mũgũnda na ti mbia atarĩ guoya ũcio ndenda address guoya ũcio okay thank you mũno Mr. Njoroge nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu wanjũria kuma kwĩrĩgana gũkoretwo kũhana atĩa nĩ twamũkĩrĩte andũ aingĩ mũno kũrĩa ofici-inĩ arĩa nĩ eroreri a Inooro TV na no magĩkoragwo me customer itũ tondũ gũkũ kwa Inooro TV nĩ tũ advertise kwa ihinda nĩ ndĩmuonangĩte mĩaka mĩingĩ na koguo aingĩ aigithia itũ nĩ eroreri a Inooro TV nginya arĩa me diaspora nĩ mwĩroragĩrwo nginya diaspora mũno na nĩ aigithia itũ na nĩ tũkenaga nĩ makoretwo magĩka inquiries kũrĩa ofici-inĩ angĩ magatũkinyĩra through social media platforms at Topcare Lands Kenya angĩ magatũhũrĩra thimũ ĩyo CEO auga ya kũrĩa Rũirũ na ya kũrĩa Rwai na nĩ tũkoretwo tũkĩmacokeria ciũria kana tũkĩmatarĩria ndeto iria twaragia haha na wandandũku nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuoka haha rĩngĩ nĩ tũkĩgwetaga maũndũ marĩa hihi mũndũ agĩrĩirwo gwĩka akĩgũra mũgũnda and all that customer nĩ magĩkoretwo magĩka inquiry na makenda mataro mũno tondũ toguo CEO agweta nĩ auga mũgĩ nĩ mũtare na mũndũ ona Biblia yugĩte atĩrĩrĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga kĩ nĩ kwaga ũmenyo koguo andũ nĩ makoretwo magĩka inquiry ya ũmenyo mũno magĩe na know how tondũ ũmenyo ũrĩa kana ndeto iria tũtaragĩria mũndũ atanagũra mũgũnda rĩ no mũhaka tũgũtarĩrie tũkwĩre atĩrĩrĩ mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda nĩ ĩrĩkũ tondũ tarĩu he mũndũ ũgũka nĩ rita rĩake rĩa mbere ndarĩ agũra mũgũnda hĩndĩ ĩngĩ no mũhaka ndĩmũtware kahora ndĩmũtarĩrie ukwambĩrĩria haha title deed kwa hana o maratathi maya makoma mahana o haya ũndũ ũcio ngĩrĩ no mũhaka ndĩmũtarĩrie atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ aragũra rĩ nĩ ũrĩkũ ũmwagĩrĩire mũno tondũ tũkoragwo na mĩgũnda ya purpose ngũrani he mũndũ ũrenda rĩngĩ mũgũnda nĩ wa kũrĩma he mũndũ ũrenda mũgũnda wa gwaka commercial stabuloti rĩngĩ cia gũkomborithia he mũndũ rĩngĩ ũrenda gũkorwo agĩaka gwake gwa gũikara tũgamba tũkamũtarĩria maũndũ macio mothe na nĩ inquiry ikoretwo igĩkwo mũno he kaũndũ wanjĩra address na second ka mũndũ ũretigĩra Germany nĩ agwetire akiuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twendagĩria andũ arĩa mena guoya mũno na nĩo twendete tondũ ithuĩ tũkwĩraga atĩrĩrĩ ũka ona ndũgoke na mbeca
wambe otuthikiririe wambe wathikiriria ri ona we hihi wana tunyo na chairman hindi ongi ni agwetiria akiuga ringi kwina mundu ona wonaga andu a migunda akaigua uru tondu ringi mbeca ciake cianorera ki migunda-ini ni wambaga ogoka ugatuthikiriria watu analyze ri then ukamake decision ya gwika atia ya kugura mugunda na ntwira mundu ndukehike ona ungithie hau hangi abo analyze mundu mugunda uria aranyenderia ri we mundu uyu uranyenderia ri ahana atia maundu maria arandariria mena facts mundu ngienda horo makiria reka njikare hingiheanaga namba ya thimu tondu ni gucokio ororio kuria mwena wa Ruiru namba itu ya kuria mwena wa Ruiru ni 0708 000 999 0708 000 hura thimu roriu kwina andu mekuria ofisi-ini ni magugucokeria kiuria so na andu marendia migunda magiakaga no inyue migunda no kwendia murendia kari kinyu mutaka kiurenda kiuria kiurenda guikiria mundu gito chairman mutikwenda gwakira andu kana guthiaga atia kiuria kiu ni kiega Mr. Njoroge yes na no njuge atiriri kuishi kwingi kuona mengi niguo kana tiguo niguo niguo ugire riu ingitua kurora ri niguo uhana ta mwana waku for example you are right na no njuge atiriri mutaka yote hukosa yote tariu ithu tutiakaga no migunda twendagia ni tondu unginyitaniria biashara nyingi moja huponyoka ni mundu ni endaga ugakorwo ugiconcentrate na biashara imwe tau ni tondu ndakwira kwici kwingi kuona mengi tondu riri no ikaragite ni tene ri kwirira rutanagiria biashara ngaruta eno nenu ingi tene ngona atiriri haria no nyone tubeca haria no nyone tubeca haria no nyone tubeca no ciothe igacoka ngona biashara icio itineka atia itinagacira we nä kũnyitaniria ndai na miaka ta yaku ithuĩ turenda mundu atangathe na no ndenda kwira kamera ũrĩa gwĩka ũkona gwe he handũ marĩ gwa exactly you are right nĩ wanyita riu ri ithuĩ nĩ tuoire ũhoro wa kwendia mĩgũnda tarĩ guo specialist itu nigetha tukorwo twi expert no ũhoro ũyũ wa kwendia ki wa kwendia mĩgũnda very good well answered haya rekethi kwĩ mũndũ gwĩtwo CEO nigetha njĩre atirĩrĩ CEO tambe ũndirikanie namba yaku ya thimũ ĩ ucoke ũnjĩre project ĩrĩa wĩrĩga kũrugũria nene mũno nene takĩ ĩrĩa ya 445,000 ĩthiĩte atia okay ringi gikorwo ni hindi wahingurira television yaku thaa ici ni ngugwetete twina mugunda turakwenderia twina project kuria mwana wa Kagundo Road ni ngugwetete ofisi citu ciharo Rwai town wakinya hau Rwai opposite Equity Bank ofisi citu ni ho ciri na along Kagundo Road Njoroge ri twina project makiria ya 10 ni haria ndangathaga area nene muno ino ya 445 tondu twina kuma 400 Njoroge ri nginya milioni gira huga takatu twa migunda yo yothe tondu he mundu ukuga atiriri wa 445 ri ringi he mundu ibangite na 445 ugena milioni 1 ugena 1.80 ko project icio ciothe tunacio Kagundo Road ugenda site visit ya mwena uyu ri wa Kagundo Road ri ukuhuthira ofisi ya Rwai na Njoroge ni ngukuhete namba 0719 ndena yo riu ni 0719 111 yes wenda guka site visit ya mugunda wa 445 nebe giothe twina 895 kuria mara twina 1.7 twina mathogora mothe mwena wa Kagundo Road hura namba yo ya kuria Rwai namba ya kuria Ruiru Njoroge no ngukuhete 0708 000 yes Njoroge mwana wa Juja family kuu ne kuo kihumo gitu mwana wa Juja farm na twambirie kuu ona gutanagia karamika mundu tugitura ramira tukora na no irathi na mbere mwana wa Juja farm Njoroge ri twina mugunda turendia 695 ngiri magana matandatũ ma 95 na twinoge turendia 895 ya batete ugo Njoroge ginya milioni 4 mwana wa Juja farm koguo renda kunjira atiriri ingiingira Topcare ni ta supermarket ya migunda gukuringana na uhoti wakwa no ciru he mundu reyuria atiriri aigo isi 445 ndiri na ciothe ri ingiteithika atia ni no nyone mugunda Njoroge ithuĩ nĩ tukorwo tũhũthĩtie mũno mĩgwatĩre ya mũgũnda angĩkorwo ici nĩ 445 ri nĩ tũkwĩraga atĩrĩrĩ ĩno Njoroge he mũndũ wĩna ngiri 50 thaa ici no wiki nĩwe ngiri nĩ akorwo na igana rĩmwe
na mwaka ukihingwo ri ringi ni akaria kiama nikyo tugaga atiriri we uka uguo hana Njoroge twina mũgũnda twendia matutu 85 mũgũnda wa 85 Njoroge ri tanga he mũndũ na ngiri thano thaa ici Njoroge no wiki ĩno we ngiri ni akona ngiri 200 kana ngiri 150 na nikyo twiraga mũndũ buka site visit tondũ Njoroge he ũndũ othe no nginya kona riri kiambĩrĩria koguo utangebuka site visit thabarĩ ũndũ ũngĩambia hũra namba ĩno ya Rũirũ 0708 000 ya kũrĩa Rũai 0719 111 na Njoroge ũndũ ũngĩ na mĩgũnda ĩno itu mũndũ waruta ngiri 50 ri kana ngiri gana rĩmwe ri he mũndũ weyũria atĩ tondũ tugaga mũno nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka no njĩtĩkĩrio gwaka na ngiri gana rĩmwe no tũgwĩtĩkĩrie tondũ Njoroge imenjĩtĩre weka deposit ya ngiri cigana rĩmwe ri kĩage kĩa 445 ri nĩ tũgũkũhe agreement ya wakiri ĩrĩa kahinda karĩa ũkũrĩha nako koguo tũgwĩtĩkĩria wake kanyũmba ona kahũthũ hau icio ingĩrohe o kahora Njoroge ũgĩikaraga mũgũnda-inĩ waku. Very good. Haya ndenda gũka gũcoka kwĩ mũndũ gwĩtwo MD nĩ mwatwĩra nĩ mwĩtaga andũ na mũkamatara mũkamera hihi mũgũnda witũ kana ũtanagũra mũgũnda twendaga gwĩka ũũ bata wa mataro maya rĩ na in terms ya business output yanyu rĩ ũmũteithĩtie atĩa? Leke njuge ndeto ĩno ya gũtarana nĩ ĩtũmĩte wa mbere tũgĩe na experience nene mũno ya nginya maũndũ marĩa customer managerera rĩngĩ he mũndũ ũgũka kwĩre niĩ ndathiĩte handũ ngĩtwarwo ũũ ngĩthiĩ ũũ na ithuĩ tũgoka na solutions nĩkĩo waigua chairman akiuga ithuĩ tũrutaga biacara ĩno ya kwendia mĩgũnda nĩguo tũthiĩ na mbere na kũhĩgĩrĩra mũno makĩria so nĩ tũgĩte na ũhĩgĩrĩru mũno thĩinĩ wa biacara ĩno na tũkahota gũkorwo tũgĩtara client na tũkamahe mataro marĩa magĩrĩru mũno tarĩ for example nĩ ngũkwĩrĩte mũndũ nĩ okaga rĩngĩ ndarĩ agũra kĩa hĩndĩ ĩngĩ tũkamũtarĩria tũkamwĩra angĩkorwo enda gwaku gwa gũikara project ĩrĩa njega nĩ ĩno toguo wagweta kũrĩa gwa Topcare gũkũ kuhana supermarket kwĩna mĩgũnda mĩingĩ tarĩ ũguo waigua for example kũrĩa Kagundo Road tũrambĩrĩria mũgũnda tũrendia 445 tũgathiĩ ũguo nginya milioni 2 nginya 3 twathi kũrĩa mwena wa Juja tũkendia 595 695 795 tũkendia ũguo 1.2 2.1 2.8 koguo mataro maya nĩ magũteithagia ku make decision ya kugura kindu kiria kiagiriru muno na riu ni ukoraga customer ni make na muno na mundu agakuhe feedback maybe 1 year later kana riria arikia kugura agakwira atiriri ni wandeithirie muno tondu ndiamenya abiu kiria kinjagirire ona kuri ndimwatarire matene na bia hindi iyo ndiria magire bia ri no kamokire kugura no guka mokaga makagura tondu mundu ucio ena no how nikio tukwiraga we uka kuria office-ini uhure na beno umake inquiry ya guka ona ũngĩũka ũtahũrĩte thimũ no ũgũtũkora kũrĩa office-inĩ ona ũngĩenda gũtarwo nĩ niĩ director kana ũtarwo nĩ chairman kana CEO ũngiuga nĩ ũrenda kuona ũmwe witũ nĩ tũkoragwo kũrĩa office-inĩ nĩenda kũnyitania ciũria igĩrĩ nengere chairman kũringana na ũrĩa ũrona rĩera rĩa biacara rĩhana atĩa nginya ũrĩa mũraruta biacara na nĩ atĩa ũngĩtara mũndũ rĩera rĩrĩ rĩhana ũguo rĩ angĩhota gwĩka atĩ nĩgetha biacara yake kana akĩenda kũgũra mũgũnda kwĩgĩra kĩndũ rĩ ndakaigue hihi ta atangĩhota kũgũra kũhana ũguo kũhana na njoke ndĩyũrie kĩũria kĩngĩ ũithanie na gĩkĩ nĩ mistakes iriko wonete andũ magĩka hĩndĩ ya maragũra mĩgũnda na ũngĩmateithia atĩa? Okay nĩ wega Mr. Njoroge nyambe njuge ũhoro wa rĩera rĩa biacara gũtirĩ hĩndĩ kwĩragwo atĩ rĩu kwagĩrĩte atĩ rĩu kwagĩrĩte ehi gũtirĩ hĩndĩ gwakorwo reke ngwĩre biacara rĩ he kaũndũ ĩkoragwo nako tarĩu ona mabũrũri kana nĩ America kana nĩ bũrũri ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ kũrĩ andũ marathĩna na kũrĩ andũ mareka atĩa maratonga it depends we ũkũruta biacara ĩyo atĩa even good economic times kana bad economic times gũtirĩ ũndũ ũkoragwo atĩ ũkĩaffect biacara mũno no njuge atĩrĩrĩ tarĩu kĩ biacara rĩ we ũraruta wĩra atĩa nĩ tuge rĩngĩ kwĩna rĩngĩ economic times njega na ndureka uria kwagirire ni biacara ni gugithii wega ndiko ndugithii ona kungiko kwagirite gukahana atia koguo nyutirira rimugaindaga ni services iria mutungata wanyu kuri aigithia exactly ni tani hakwa ri ni njugaga reke ndute wira ni tondu wira wakwa niguo ukurehe maciaro
okay. Nĩ gũtirĩ kwĩmba ciũkĩonete igĩkwo nĩ andũ na no ende kũmateithia. Ta rĩu rĩ no njuge gũkĩrĩ na mistakes andũ aingĩ mekĩte na magate mbeca nyingĩ mũno gwata ũhoro-inĩ ũyũ wa mĩgũnda. Andũ aingĩ nĩ matete mbeca nyingĩ, angĩ makenderio rĩera, you see, angĩ makenderio double allocation kĩa kimwe mũgakĩenderio mũrĩ andũ aingĩ, kana rĩngĩ ũgacoka ningĩ mũgũnda ũrĩa wagũraga rĩ ũgakora ti ũcio nĩ mũgũnda ũngĩ wĩ handũ hangĩ. Rĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũigithia wa mĩgũnda, haha nĩ tũcokagĩra kaingĩ amba ũke ũthomithio kũrĩa gwa Topcare mũgũnda rĩ ũkũũgũra atĩa. Ũndũ wothe nĩ ũrĩ formula na process. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ formula. No ũngĩteng'era na ihenya ũteng'ere na ihenya. Ta rĩu nĩ twĩraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, koguo nawe ndũgateng'ere ũhande tarĩ mĩtũkĩ wĩ nayo. Nĩ ũrona tondũ rĩngĩ ũcionete na mĩaka 2 kana rĩngĩ hihi nĩ roni ũrakombire handũ no kũrĩha na mĩaka 4, ũngĩthiĩ ũte mbeca icio ciaku na mũthenya ũmwe rĩ ndũrona ti wega. Nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũgũra mũgũnda rĩ nĩ ĩrĩkũ. Ta rĩu gũkũ ũkamenya atĩrĩrĩ pass of file nĩ kĩ. Ta rĩu we gĩthĩnji-rĩ ndũkanjũrie kĩu nĩ ngũrigwo. Ndwakĩona ona we ũrĩ ũkandirĩ nĩngũka by the nĩngũka nĩ ofici ĩrĩkũ njega gũka ta njĩra ĩno ya Rũirũ ĩno ya Rũirũ kana ya Rũai nĩ rĩkũ njega nĩ rĩkũ mũkoragwo kuo hĩndĩ ciothe. Rĩu nĩkũ njĩra gwĩkaga ũguo kũrĩ director ũmwe wĩ Rũirũ kũrĩ ũngĩ wĩkĩ wĩ kũrĩa Rũai, koguo ũngĩũka handũ hothe rĩ nĩ ũgũkana nĩ ũgĩka atĩ no nginya mũnjĩre na rĩrĩa ũgũkinya tondũ nĩ tũceragĩra kaingĩ rĩ ũrĩũka gũthomithio ũhoro wa pass of file tondũ nĩ ũndũ wa mathaa rĩ rĩu nĩ manini mũno nĩkĩo ũrona tũkĩaria na ihenya. Rĩu tũtingĩhota kwaria ũhoro wa pass of file haha ũrĩũka na mũthikĩrĩria na to pass of file kwĩ maũndũ maingĩ mũno maingĩ marĩa ũgũthomithio atĩrĩrĩ mũgũnda ũmenyekaga nĩ mwega na kĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ ũmenyekaga nayo, na ona ningĩ kĩgweta namba ya thimũ ĩrĩa mũndũ angĩkĩgũra nayo kũrĩa Rũirũ rĩ to wega ni kũrĩa akĩrĩ 0708 000 ta tũracokera namba ĩyo nĩgetha rĩrĩ ũhũre o rĩu nĩ kuoywo kũrĩa nĩ arĩa marĩ kuo tondũ ũkĩrĩ andũ makĩrĩ ofici-inĩ na ya Rũai-inĩ yo 0719 111 345. Kenya njoke gwĩcio ciũta njĩra atĩrĩrĩ he ũndũ wa gweta project iria mwĩna cio warutia project yaku ma 285 mwacoka mwari nginya project ya million 4. So meaning kũringana niĩ ndoka kwanyu rĩ mwambe mũndare ndanyita rĩu mũkomba mũndare kĩrĩa ndĩmwĩre nyambe ndĩmwĩre kĩrĩa ndĩrenda mũndare rĩu nyinyi mũkũdesign kũringana na ũhoti wakwa rĩ mũkũndwara hana ndugo mwĩkaga. Okay rĩrĩa twaikara thĩ Njoroge rĩ he maũndũ maingĩ mũno tũroraga tondũ he mũndũ ũkaga Njoroge ona ena mbeca twaikara thĩ tũkamũthikĩrĩria ona ndagũtwarwo mũgũnda ũcio akainũka. Haya Njoroge he mũndũ wĩrĩga gũka na agoka na 695 na wĩra wake nĩ wathũkire mũno rĩu agatwĩra atĩrĩ niĩ ndĩna 695 tu Njoroge na ona mbeca icio savete asevaga handũ sako-inĩ ona nĩ kũhoya araheirwo rĩu wĩra nĩ wathirire rĩu agatũria atĩrĩrĩ 695 ndakĩmĩne-rĩ rent nĩ remete kũrĩhĩka ngũcoka njĩke atĩa. Njoroge twĩkare nake thĩ tũramwĩra atĩrĩrĩ ici 695 ona ndũgatũrĩhe ciothe ndamwĩria ona thikia gĩa 445 warĩha kĩa kĩrĩa rĩ kĩndũ 350 rĩ mbeca icio ingĩ rĩ aka kanyũmba kahũthũha kanyũmba kau kahũthũ rĩ rent ĩrĩa arĩhaga kũrĩa rĩ tondũ nĩ arambia bicara kangĩ kanini tũbeca tũrũ arona rĩ andĩhage o kahora gĩtũmi gĩa gũikara thĩ Njoroge rĩ nĩ tũrore maũndũ maingĩ mũno ona he mũndũ ũngĩ Njoroge ũroka twaikara thĩ tukaigua atĩrĩrĩ arenda mũgũnda na gũkũ Kajiado arenda mũgũnda na Ivasha tũtirĩ mĩgũnda kũu Njoroge ngamara wathiĩ kũgũra mũgũnda either he mũndũ kana kambuni rĩ ũgweka search wĩkĩona rĩu ũngĩenda gũka tũikare thĩ rĩ na mbeo chairman aheana rĩ ũkũmĩhũra thaa ici uge niĩ ndĩrenda tũikare thĩ ndarĩrio mĩtaratara hura namba ĩno ya Rũirũ 0708 000 0708 000 na njuge ũndũ ũngĩ Mr. Njoroge ta rĩu nĩ ũrĩa rĩera rĩa biacara rĩikaire rĩ ithuĩ mũno tũ investaga na customer aitũ magako nĩo ambassadors na nĩkĩo Njoroge ona ũngĩũka Topcare kana hihi ona andũ arĩa makũragia ciũria hau magũrĩte na Topcare nĩ tũgeragia kũmatreat wega mũno nĩgetha
omathie Njoroge makome ambassador aitu rege he mundu taru we ni murutaga wira na Kamau tungigutiritu wega Njoroge ri tukuheta itu in time tukutiritu wega ngutare ngwire handu wa urehe ngiri ciaku 700 ri riha 350 icio igwake kanyumba hau koguo Njoroge thuru gukona customer service njega ni turona customer aige muno Njoroge taru tugoka hainoro Njoroge tukona customer 50 kana 100 no we 100 Njoroge ri magaturehera angi 300 na no ndare nginya mundu biacara ine wina customer service njega ona economy ori ehana mundu ni ona customer angeigi ha namba ya thimu ya kuria Rwai ni 0719 111 na Rwai gweria haria opposite Equity Bank na ni aronka Good Road ya Ruiru ni 0708 000 ofisi ya Ruiru Njoroge ri wina Nairobi town ri kana wakinya Ruiru town ri ungiuria mundu othe undu wa mbere wi Ruiru town gutiri mundu tangi haya office ri no wi Ruiru town ri ukurie ngorofa itagwo Greek Towers kana wone ngari cia Topcare Njoroge wana cio haria ja nyingi muno sipaketwo nyingi muno ngari cio Njoroge ri to cia gutwara customer mugunda ici nicio cioyaga customer auga erungai town riu nicio cithia macinani bado nginya gutwara title deed to ne turi mubango bado Njoroge turu ngikoni ugurite na Topcare na ndweta title deed ndwabatara ate guka ningi ringi wi busy ringi wi murimi wi mwarimu ukuhura na beno itu ugia atirire ndehera title Kirinyaga 0708 000 iyo niyo namba itu thank you muno kenjoke kwi mundu gwitwa MD tajira atirire nigure mwina kunyitanira na mafegi makoro mwina ngwataniro kana unyitaniri na mafegi na ngwataniro iramuteithia ate na mwakinyire haha atia okay thank you muno Mr. Njoroge juge ni tukoretwo tunyitanite na mafegi maingi muno na no turathi na mbere gukigia partnerships na financial institutions ta fegi na SACCOs kuri andu hihi makigaga mbeca the reason is to why tukoretwo na partnership na mafegi muno twambiririo ni fegi ya Equity ni undu ni hatuga ni tutaraga customer tondu hau ni twarikiria kuona atiriri he customer angi marenda guteithio na njira ya kuheo ihinda ria ndanduku makiria ria kuriha mugunda riu tukiona atiriri ringi ithuĩ tutingihota kumahe miaka mingi no ringi financial institution ta fegi ni facilitate ringi fegi ya ran uria mundu ucio ringi araiga mbeca ni kuhota kumu finance njuge atiriri we wi hau na ni urona ringi mbeca iria urathukuma ni nini muno no uke no tukunyitithanie na fegi ona mungikorwo for example mwi gikundi he uria musaveaga mbeca no uke tukunyitithanie na financial institution iria turona njagiriru makiria niguo utuike wa kuigira kia tondu for example hindi iria twanyitana na fegi kana hindi iria twagia partnership na fegi ri ni kuhuthia tuhuthagia mitaratara iria ko igitwo ya kugura mugunda hagakorwo atiriri ndurorio maundu maingi financing iria ni irathie na ihenya muno na ni wanjuria atiri tukinyite haha niki kana tukinyite haha atia undu uria tumite tukinye haha ri fegi ici ni ciendaga kambuni njihokeku kambuni ina wihokeku na uigiririki na kambuni ina kindu tugwita ready title deeds tondu hindi iria customer oka ni undu wa financing tuneanaga the title deed yake ya kiria aragura tukamendegera the financial institution koguo no njire mundu we urenda kugurirwo akiea ni fegi ni SACCO no uke tukurifae kana tukunyitithania na fegi iria ingi guguteithia makiria hura thimu ino 0708 000 ndienda gucoka kuri we ringi ndenda utuhe nginya parting shot yaku mundu gwitwa MD tutukitie okay thank you muno nie undu uria ingirikiriria naguo ni kunyita aigithia kana na no eroreri aitu ugeni kuria office-ini citu tukoragwo kuo o muthenya na site visit ni free na site visit ni o muthenya nginya Saturdays afternoon kwina free site visit na mundu atwaragwo ari wiki to muhaka mwetanirire ndikima welcome magiuke tumatare na makeigithie migunda-ini itu reke njokere namba ya thimu nio 0708 000 0998 0708309 ni wageithio ni Eric Igogo ndi mugeithie na ngeithie my fellow directors na ngeithie Johana Mukurino koragwe mutungati kuria
mutungatiri kuria Juja Farm na ngeithie my mom eka hawa sukari ngai amurathime asante sana kethi gwe chairman ndenda unjiri atiriri hangikohe kindu twariganirwo na njira nguhe na ucoke tuhe parting shot yes okay ni wega muno ni twakena muno ni guku Inoro ni tukoretwo guku miaka mingi na ni turagicokia ngatho ni undu oguo tugikoretwo turi guku undu uria ni ngiuga uhoro-ini wigie migunda kana ingigwetwo hanini ni kuga atiriri migunda noyo investment area ikoragwo i solid taru ungikorwo na mbeca muhuko investment yo ti solid wina mbeca taricho ciahu M-Pesa ine yaku Mr. Njoroge ti solid kuri mbeca iko cie volatile ati mbeca icio no ucihuthire ndagiko yothe taru migunda ri wagura kindu kiu ri nduri na access ya mbeca icio ringi koguo kindu kiu ni gigutura koguo ni njiraga andu atiriri andu matika invest muno na maundu maria volatile ati mbeca icio ni taire riera-ini ati no ithire ndagiko yothe no ucioe ndagiko ciothe ucihuthire no ri wagura mugunda ri kindu kiu ni gikoragwo ki even for generational inheritance endu wagikorwo Njoroge gutirikanya mugagitigera andu aku na baitia muno kana uturage we mukombori endu gaka handu oitiage na haku in fact there is a pride kuigwa mundu atiriri ena kia handu no ake ni investment ona ni uriraga ciana ciaku ina kindu taru ungiaga kia Mr. Njoroge ona ndurihagwo giteo ni ciana ciaku ona ngoragio maturahu na Topcare maturana Topcare nduri handu ona matingiona kindu mange kugaya ona matingi kwege tio mamenya nduri gutiri kindu ngigaywo aya jugi atiriri kejugi uhoro na kuga atiriri we witigagira umuthi parting shot yakwa ni riri ni mundu wothe witigagira kuigithia na uhoro wa migunda tondu andu amwe ni makuire ngoro ni uria mateire mbeca kana makikorwo atiriri makigwa uhoro cio no amarehera thina ni moke kuria gwa Topcare ona matigake na mbeca mundu oke atarwo riu amenye atiriri ati ugu atunyirwo mbeca tiguo mwisho wau tiguo mwisho wa uturo hari no uturo ngithie na mbere na igithie na atonge tariu andu aria maigithietie migunda tene riu ni itonga cio muthe Mr. Njoroge you are very right thank you no aria mari na mbeca kaci na aria maturite na mbeca cirio moko-ini matire kindu thank you muno ucio ni chairman haya nake CEO tugo horo thank you Njoroge na bado njokirie mwirori wa Inoro TV ngatho ni gututhikiriria na guturia ciuria ndimwire tauma hato guthi ofici-ini citu cia Ruiru na kuria Rwai Njoroge migunda no yothe twatariria ungienda kumiona mwiroreri ukuhingura thimu yaku haria ha Facebook wambe uturumirire Topcare Lands Kenya uthimo na wa TikTok bado uturumirire ni kuona project citu ciothe hau no ngethi website bado wandike Topcare Lands Kenya ru ni kuona ginya Njoroge wandike Topcare Lands Kenya ukuona twana hena titu cigana twambirie ri ni migunda riku twendetie ni andu igana makite maundu mau mothe me hau no ngenda ku book site visit Njoroge ri namba ya thimu ni no haha ya kuria Ruiru 0708 00009 ya kuria Rwai 0719 11155 ni wega Njoroge thank you muno ucio ni CEO wa kambuni ino ya Topcare Lands Kenya etagwo Macharia na ni mwaririo ni mundu gwitwo chairman etagwo Mufuri na ni mwaririo ni mundu gwitwo MD etagwo Amos Karuri no the mathondekete timu etagwo Topcare Lands Kenya ni makuhe namba cio cia thimu ni makwirora othe ngigithia na ni wakigwa andu acio ni mararo uhoro wa utari mbere ona utari rathie kugura reke turikirie hau nigetha ngutige na wakiri Phyllis Wakili Phyllis ni muteti kuma kule county ya Kiambu mekona kwa gwaka ngetha magicokia maundu megie horo na ciure cirorenio cigie horo wa uria teti uria garira guku bururi-ini icio nani guikara thi oro hau tondu muikari wa Kiambu nigetha njigue niki kirari akenge kule county ya Kiambu Njoroge wagithithia wega